Tuthathaure magathitiini. Thacio kunetha mwagatika rĩrĩa kamĩrongo ĩrĩ na inya ũmũthĩ nĩ mweri ithano mweri-inĩ wa Novemba. Maya nĩmo magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukiambĩrĩria na gatheti ya Taifa Leo na yambĩrĩirie na maũndũ maya. Rais William Ruto asikie kilio cha Wakenya kuhusu SHA. Babu Nyoro waondolewe ODM, UDA kwa uvuguvugu. Uadilifu mkubwa uzingatiwe katika KCSE inayofanywa. Kusafisha mito ya Nairobi kunahitaji zaidi ya maombi ya askofu wa Jiro. Waziri wa Kisii ajiuzuru akirusha lalama utawala wa Simba Arati. Wabunge wataka mauaji yatangazwe janga la kitaifa Nairobi. Washukiwa watatu wa wizi wateketezwa Machakos. Hakimu ajiondoa kwenye kesi ya kidai jaribio la kumhonga. Aladwa aonya viongozi wa ODM wanaotatiza ushirikiano wa Ruto na Raila Odinga. Serikali kuwalipa madaktari 8,000 waliopambana na corona shilingi bilioni 6.3. ODM kurejelea uchaguzi wake kote nchini Novemba 27. Maafisa wakuu katika serikali kusimamia KCSE. Ruto aonya mahakama. EACC, ODPP kutofautiana kuhusu kesi Nairobi. Wafanyakazi wa Moi University watoa masharti Uasin Gishu. Oroheto gatheti no kadi kwa dunia nzima macho kwa kura Amerika. No horosio niguo wekirwo bica ya Kamala na bica ya Donald Trump. Nekoria nani atatamba debe. Matokeo ya kura za Amerika, taifa lenye nguvu zaidi, huadhiri takribani nchi zote duniani kiuchumi, kisiasa, kivita na hata kitamaduni. Amerika kuandikisha historia leo kwa kumchagua rais wa kwanza wa kike au kumrejesha rais wa zamani Donald Trump. Oya, gatheti-inĩ ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũhoro ũyũ wa ithurano cia kũrĩa bũrũri wa USA kũrĩa Amerika. Ũhoro ũyũ nĩguo ũrekĩrĩrwo ũritũ na njĩra nene mũno nĩ gatheti ĩno ya Daily Nation, na gatheti ĩno roiga America decides nĩ kandĩka historic polls. Hena mbica ya Donald Trump nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ wa mĩaka 78 na mwena ũyũ ũngĩ nĩ maratitimũrana na Kamala Harris wa mĩaka 60. History yahota gũkorwo ĩkĩandĩkithio mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo Harris nĩ egũgĩkorwo yukia uhotani atuike mutumia wa mbere gutongoria bũrũri ũyũ wa hinya mũnene wa Amerika. No gatheti ĩyo nĩraiga ihenya rĩrĩ rĩgũthũranĩtwo haha kwa haha thaa ici ũguo nĩ hinya mũno kũmenya no ũngĩgĩkorwo akĩyũkia uhotani. Uhotani ũkoragwo wĩna njĩra igĩrĩ, nĩ harĩ ĩrĩa ĩtagwo popular vote, no yo tiwe ĩkoragwo ĩkuo ũritũ nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo ĩrĩa ĩtagwo electoral college. Ũrĩa ũrĩkinya electoral college votes 270 ucio nĩ ũrĩcoka kũiyũkia uhotani. Maũndũ macio nĩgũka gũtarĩria ta ũrĩa maratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1, gatheti ĩno rĩga justice on trial. Gatheti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa mĩaka 12 nĩ mĩaka 12 kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na igoti karu Supreme Court nĩ mĩaka 12. Na gatheti ĩno ĩgagĩtarĩria mĩaka ĩyo 12 nĩ maũndũ maingĩ magĩkoretwo me mbere ya igoti rĩrĩ, nĩ maũndũ maingĩ matuithanĩtio kana macira maingĩ matuithanĩtio nĩ igoti rĩrĩ rĩa uge wa mũthia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩrĩo igoti nene mũno na gũtirĩ igoti rĩa igũrũ warĩo. Andũ amwe nĩ makoretwo makiuga igoti rĩrĩ ikaru rĩtikinyanĩire, he maũndũ maroneka matithiĩte wega, no andũ amwe nao nĩ maroiga igoti rĩrĩ nĩ rutĩte wĩra na rĩkaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gatheti ya People Daily na gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria thibitarĩ kũrĩa ũngĩthiĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩona na gũtirĩ ũteithio ũngĩona. Na gatheti ĩno rĩga 20 hospitals where you are likely to die, kũrĩa ũngĩthiĩ gũcoka gũtuĩke atĩ nĩ wakua. Na gatheti ĩyo nĩ ũthuthuria ĩkĩte na ĩgacoka ĩkarora thibitarĩ ici imwe gũtirĩ arigitani, kana hihi ona angĩkorwo kwĩna arigitani matikoragwo mena bata na mũrwaru, nĩ arigitani arĩa mokaga magagũteithia oro hau. Kũmwe gũtirĩ dawa, na amwe makoretwo magĩkĩra dawa thũkanu na maũndũ
maundu maya magacoka gucungereria ati guku nikuo gukoretwo kwina mwanangiko munene. Gatheti ni ratariria thibitari kuria ungithie we maundu maku no makorwo magithongomana. Hena muhoro ni county level 4 hospital kuria Kisumu, thibitari ya sub county ya Moro kuratuika kuria mwana wa Naikuru. Guku ni kundu ungikwira Bita level 4 hospital Homa Bay, Msabweni county Rifaro Kware, Mukurweini sub county level 4 hospital kuria mwena wa Nyeri, na thibitari ingi gugutariria Odome na Murang'a level 5. Gatheti ino raiga guku ni kundu ungithie uharagane no uthinekane ni undu wa wagi wa dawa, ni undu wa wagi wa madagitari, kana hindi ria kwina madagitari ni madagitari matena bata nawe. Maundu macio nimo marataririo ni gatheti rucini ruru, na no nyambiririe na kurikiria ndeto tora irataririo ni gatheti ya Daily Nation. No tuguraiga ni maundu megiĩ ithurano cia Amerika magekirirwo ni gatheti ino ya Daily Nation. Bũrũri wa Amerika uracoka ithurano-ini muthenya wa mothi. Ici ni ithurano ironeka ni ithurano cia haha kwa haha gatagati ka Vice President witagwo Kamala Harris o ndumwe na President wa tene Donald Trump. Githurano giki gatheti ino riga kiguthuranitwo hakuhi kwa hakuhi, uguo thaa ici uguo gutire mundu ungihota kuratha wega ati no ungicoka kumira na uhotani. Thi yothe ni ikoragwo yetereire na hiki ithurano ici cia Amerika, na guku Africa maundu maya no magicũthĩtio na njĩra nene. Ungirora mũrũgamo wa gĩthirikari wa Amerika kũrĩ mabũrũri ma Africa kwa mĩaka mĩingĩ, gatheti ino riga mũrũgamo ũyũ ndũkoragwo ũcenjetie mũno, na gutinatanya ugaruruku ucio munene either gukorwo uhotani gukorwo kiyukio ni Trump kana gukorwo kiyukio ni Kamala Harris. Gatheti ino nero igate agenda ya Africa egakanika undu gatakorwo gekirirwo na gakuona uritu wega kuria Washington, tondu muno makoragwo makiromboya ndogo yao na ngwataniro na mabũrũri ma Rũraya, mabũrũri maria matongu na mabũrũri maria mangi mareyumiria ta mabũrũri maria mangicoka gutuika mena uge. No tukirora hihi maundu maria mangicenjia Africa o mwe wao kungicoka gutuika ni kuhotana. Gatheti ino roiga Donald Trump ni akoretwo na uge uria akoretwo agitwarithia na mbere gaka ni kaundu ambiriirie ro kabere na no arathi na mbere na gukauga akoretwo akiuga make America great again, na ni gutanyetwo ati angihotana Trump o ringi ni gukorwo akioya itacukia ria kuheria America kuma honge-ini cia UN. Giki ni kiundu ekite mwaka wa 2017, na gatheti ino riga ucio niguo utiganu umwe wa Harris, tondu Harris ni aroneka maundu ta maya ndangikorwo agika. Trump na Harris ona magika campaign gutire mundu waritie muno uhoro wa kioneki giake kuri mabũrũri ma Africa, na giki ni kiundu kironania ati Africa ni undu wi kuraya kana ni mabũrũri mataigitwo mubango-ini wa bata kuria bũrũri-ini wa America. Trump na Harris muno ni maritio uhoro wa ngwataniro ya America na mabũrũri ma muungano wa NATO. We Trump gatheti ino raiga ni kunyihia uteithio wa America kuri mabũrũri ma ngwataniro ya NATO, na mbeca iria America heaga NATO kuratuika na mitaratara ni gwikorwo igicoka gutuika ni kunyihio muno, kana mitaratara ĩrĩa heagwo mbeca ni America ino ya NATO ni gwikorwo ikinyihirio mbeca muno. No ho ataaramu ni maroiga rungu rwa Trump Africa ni gwikorwo inyugutitwo haraya muno makiria koguo Trump mitaratara yake yahota gukorwo ni ya kunyuguta Africa ona haraya. President William Ruto ni ukuririkana kuri mweri wa gatano ni acerete kuria America, na hindi yo Kenya ni acokire gutuo bũrũri wa bata wa ngwatanĩro na America, bũrũri ũtarĩ wa NATO. Hihi ũyũ ni ũndũ ũngĩthiĩ na mbere kũngĩcoka gũkinyanĩra ati Harris ni ahotana ithurano ici? No haha Kenya maũndũ maya mangĩthiĩ na mbere, Kenya no ĩkorwo ĩkĩgunĩka tondu no ĩkorwo ĩkĩheo ũteithio wa maũndũ ma ũkinyanĩru wa kĩjeshi. Trump we angĩhotana maũndũ macio mothe na matarĩ marambĩrĩria maya ma gũtua ati America ati na bũrũri wa Kenya mena ngwatanĩro, maũndũ macio Trump angĩũka amaharaga ni kuga ni maundu mathira. Trump na Harris o ringi matitariirie kana matariirie uria mekunyitanira na bũrũri wa Russia, na no maratariria uria megũkorwo makinyitanira na gutwarithia ngwatanĩro na bũrũri wa China. Russia ni koretwo na bara na bũrũri wa Ukraine, na bara ici ni ciarĩrĩirio muno hindi ya campaign cia kuria America. Ndeto ni iroiga ati Russia ni ironeka ikinyita mbaru kana imwe na wa Trump, na Russia ona ni ikoretwo igitheremia propaganda ya nenda-ini cia gukirira Kamala Harris makoneka makienda mwena wa Trump ukorwo niguo kuyukia uhotani. Oho ni kwikaine ati Trump ndari uru munene na president wa Russia witagwo Vladimir Putin, ona no tuge ni amwiciragia wega. No Harris na aya makoragwo meria kiama kia Democrats aya makoragwo morotete Putin na makoiga uyu ni mundu uria ugitarwo ni thune ne bũrũri-ini wa America. Trump ni avagite gukorwo akigirira bara cia Ukraine, na agigirira bara ici na njira ya guthinikiria Ukraine nigetha Ukraine icoke gutuika ni kuwa rungu rwa Russia, na nigetha itigithie mibango ya gukorwo ikigira muungano-ini wa NATO. Giki ni kiundu kiria gikoretwo gigithoga bara cia gatagati ka Russia na bũrũri wa Ukraine. Koguo giki ni kiundu Trump agika nigetha Ukraine igwagwe na Russia yonekane ni atamburuka. No Harris agigira ni kwikaine ati ni guthie na mbere na mubango wa guteithia bũrũri wa Ukraine, ni gukorwo agiteithia bũrũri wa Ukraine kijeshi, na no akorwo agiguteithia giuteti, na ni kuga bara cia Ukraine ni bara igugikorwo igithie na mbere kungicoka gukinyanira ati Harris ni egukingira hotani-ini.
Bara ya cia Ukraine ne bara ihutĩtie Africa muno tondu nĩ ĩtũmĩte mathogora ma indo imwe makorwo magĩthiĩ igũrũ nĩ gũkiuga hihi Trump angĩingĩra nĩ ũndũ wa gũthinĩkĩrĩria Ukraine ĩthiĩ rungu rwa Russia. Bara ĩno no ĩthire na nĩ kuga mathogora ma indo cia bata ta irio haha no monekane nĩ macoka thĩ. No Harris angĩingĩra ĩno bara nĩ ĩgũgĩthiĩ na mbere tondu we egũka kũhe Ukraine hinya mweru nginya hinya wa kĩjeshi o ta ũrĩa president ũrĩa wĩ horo magĩtĩ-inĩ Biden akoretwo agĩka. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ bara ici cia Russia na Ukraine no ithũke na ona ihane kaingĩtuĩka bara ya gatatũ ya thĩ yothe. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũthĩnia mabũrũri maingĩ ma thĩ no mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bara ta ici. Mabũrũri marĩa maiguaga ũrũrũ wa bara ta ĩno nĩ mabũrũri ma Africa. Bara ingĩ irathiĩ na mbere nĩ bara cia Israel na Palestine na haha nĩ hakoretwo hena ngucanio ĩkoretwo ho ya kĩndũire gatagatĩ ka bũrũri wa Israeli na bũrũri wa Iran. Haha ngathĩti ĩno rĩngĩ hatironeka kaĩ hegũcenjia tondu Trump na Harris nĩ moigĩte me mwena wa Israeli na nĩ megũthiĩ na mbere na gũteithia bũrũri ũyũ wa Israeli. Hĩndĩ ĩno ũroneka nĩ ũmbanĩirwo nĩ mabũrũri marĩa makoragwo marĩ thũ yaguo. Mabũrũri maingĩ ma Africa matongoretio nĩ bũrũri wa South Africa mo me mwena wa Palestine. Koguo nĩ mabũrũri matakoragwo maiyũkĩtie maũndũ marĩa marekwo nĩ bũrũri wa Israeli. AU maita maingĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũmithia Israeli nĩ ũndũ wa kũingĩra na gũikarĩra Palestine na oho nĩ makoretwo mena wĩgwatĩri wa icigo imwe cia kũrĩa West Bank. Koguo haha America ĩngĩgĩkorwo mũgarũ na wendi na mũrũgamo wa mabũrũri maingĩ ma Africa. Ũhoro wa China nĩ ũhoro mũnene kũrĩa Amerika. Nĩ gũkoretwo na ngucanĩrio nene ya Afrika gatagatĩ ga China na Amerika. Na Trump we nĩonanĩtie atĩ angĩoya wathani no agathĩke mĩtaratara mĩritũ ya kĩwonjoria kũrĩ bũrũri wa China. O Trump no ende gũkorwo akĩherithia mabũrũri ma Afrika marĩa mangĩoneka nĩ marahĩmbĩria bũrũri wa China kĩwonjoria. Na kũnatuĩka ona gũtuĩka Harris no agerie ona kĩmĩtaratara o ta ĩno. Hihi maũndũ no macenjie na mĩtaratara yake ya Afrika ndĩngĩkorwo ĩrĩ mĩritũ ta ya ihera ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩgathĩkwo nĩ Trump. Harris we angĩgeria kũgucia Afrika nĩgetha yeherere bũrũri wa China, angĩgeria kũgucia Africa na tũcebecebe nĩgetha ĩhutatĩre China kĩwonjoria. Ataramu nĩ maroiga atĩ Trump ahotana weterere bara nene ya kĩwonjoria gatagatĩ ga China na America. No haha Africa ngathĩti ĩno roiga no ĩkorwo ĩkĩgunĩka nĩkĩ. China ĩngĩũkĩrĩrwo na ĩkĩrĩrwo mĩkana ya gũkorwo makĩingĩra thoko-inĩ ya America. Ũguo nĩ kuga nĩ mate thoko nene ya bata. Koguo mangĩkorwo magĩetha thoko ĩngĩ na Africa haha no ĩkorwo ĩkĩgunĩka na njĩra nene. Kambuni nyingĩ cia China nĩ hĩndĩ ĩngĩũka Africa mũno nĩ ũndũ wa gwĩkorwo nĩ ciahingĩrĩrio thoko ya kũrĩa America. No Trump haha kũratuĩka no arakare mũno nĩ tondũ angĩenda Africa atĩ ona yo ĩrege China tondũ nĩ mamĩrega. No ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩhũthũ, nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩritũ. Andũ a bata Africa ta President Uhuru Kenyatta wa Kenya, Paul Kagame wa kũrĩa Rwanda ũndũ ũmwe na Cyril Ramaphosa nĩ maregire gwĩka ũrĩa Trump endaga meke hĩndĩ ĩrĩa marĩ wathani-inĩ mwaka wa 2019 ta President Uhuru Kenyatta akĩrĩ wathani-inĩ hĩndĩ ĩyo. No hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ America ĩrenda mabũrũri ma Africa mahutatĩre bũrũri wa China, andũ ta Uhuru Kenyatta, Paul Kagame na Ramaphosa nĩ maregire gwĩka wendi wa America na magĩcoka kũrora bũrũri-inĩ wa China mũno na maũndũ maingĩ marĩa marĩ ma maendeleo magĩkwo nĩ bũrũri wa China. Koguo maũndũ ta macio no mathiĩ na mbere na mbara-inĩ ici cia America na China. Ngathĩti ĩno rĩga no ciambatĩre gũkũ mabũrũri-inĩ ma Africa. Maũndũ macio mothe megiĩ ithurano cia kũrĩa America nĩ maũndũ maratarĩrio na makahe ũritũ nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ kũrekereria na ngathĩti ĩno wĩra wa borithi a Kenya kũrĩa Haiti. Ngathĩti ĩno rĩga ũyũ nĩ wĩra ũronekana ũrathiĩ na mbere na kũritũha tondũ ngengi cia wĩkinaĩ no ithiĩte na mbere na gũtabania waganu mũnene mũno. Ngengi ici nĩ gwĩciragĩrĩrio atĩ gwĩkinyĩria ihinda ta rĩrĩ nĩ gũkorwo ihotereirio, no ngengi ici nĩ ironeka no irathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ me magigi ica ikuhĩ. Ngengi ici nĩ iratharĩkĩire gĩcagi kana tuge taũni ĩtagwo Port Sonde na iracoka kũraga andũ 70. No ngengi ici gũkoneka itirĩ iratigithia tharĩko ona nĩ hĩndĩ tharĩko irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Andũ aingĩ maraikara mena guoya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka no kĩrathiĩ na mbere ona ngengi ici ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ borithi kana ona tuge njeci cia mabũrũri matiganĩte iria iratongorio nĩ bũrũri wa Kenya. Kiumia gĩthiru ngengi ici nĩ ciatharĩkĩire borithi police station njerũ ĩrĩa kũratuĩka nĩ ciamĩthũkangirie kũndũ gwĩtagwo Viv Asnan, na ngengi ici ciatharĩkĩire borithi ĩno o hĩndĩ borithi ya Kenya na borithi ya Haiti macokete gũtuĩka atĩ nĩ megwatĩra taũni ĩno. Borithi ya Kenya na Haiti moigĩte nĩ maingĩra taũni ĩno maũndũ ma matharĩko ta maya matigwĩkĩka. No ngengi ici hĩndĩ nĩguo ciacokire gũtharĩkĩra borithi ĩno njerũ ikĩmĩthũkangia yothe. Taũni nyingĩ gũkũ Haiti kũratuĩka itiraikarĩka na itirathiĩka nĩ ũndũ wa ekinaĩ. Andũ aingĩ nĩ kũra morĩte makora mĩciĩ-inĩ yao na nĩ kuga wĩra wa borithi ya Kenya arĩa me kũrĩa Haiti wĩra ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩra. Wĩra ũyũ no mũritũ tondũ ngengi ici no irathiĩ na mbere na gwĩting'ũria macio me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation.
mugate wa Kingsmill ni mugate mwega ni mugate wa kwegagura rucine ni mugate ukoretwo ugacithitio na indo cia kuguna mwiri waku maundu ni guka mokaga na nikio kambuni ya Amaco Insurance ikoretwo igitigirira ati ni uramenya ni megugutigithia utekumekania kana ni insurance ya ngari nyumba personal accident cover ona kana insurance ya mahiu kambuni ya Amaco iheanaga mibango miega ni tondu ni metikitie ati thayo wa meciria niguo nduria wa bata muno hariwe kwa makiria ma miaka 20 witikio wanyu niguo ukoretwo uri muthingi wa ugaciru witu ta kambuni ya Amaco Insurance nitukenaga muno ni undu wa guthurwo ni inyue na tukamucokiria ngatho cia mwanya ni gutuhe mweke wa kugitira kiria kia bata muno hariwe kumenya makiria cera rurenda-ini www.amaco.co.ke kana uhure 0738 31 21 21 ni undu wa claims hura 0725 951 951 Amaco, service beyond the obvious. Na ndagika 51 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matire koragwo mari ma kawaida, mari koragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Kameme, kameme, kameme kayo kamuingi Tuthathaure magathiti gacokereria nigetha tuthie na mbere na kurora me ngatheti-ini ino ni ngatheti nayo ya The Standard no ririkane bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini ni irathondeka mitaratara na ina mibango ya gukuguna wewe muhuri wa biacara kana we mundu kiumbe uri ugwika no kuingira ruhonge-ini rwa rwi hakuhi nawe ni ugutaririo maundu maya mothe. NCBA ni mucie wa asset financing ungienda kugura ngari kana macini cia urimi kana hihi biacara yaku ni irabatara tubeca maundu maya mothe ni uratariririo kuria kwa NCBA. Actually maundu maya ma asset financing urahio conditional approval thutha wa kodi 15 peke yake. Ngatheti ya The Standard, ngatheti ino gatariria ni miaka 12 kuma tugie na igoti ikaru igoti ria ritagwo ria Supreme na ni kurari na igongona igemu ria ukongori wa miaka ino 12 ya igoti riri ikaru riri ni igongona riratongoretio ni President William Ruto hideni riri ni kuri na maoni tofauti andu makiuga ati igoti riri ikaru ritikinyanire utungata-ini wario no andu aria angi magacoka kwiyumiria kugathiriria maundu maria meke kana matua maria matuitwo ni igoti riri. President William Ruto akiari igongona ni aroigaga ati magoti maikare wira-ini wa mo rimwe magoti ati ni mekaga maundu maria matabati gukorwo magika kana kuingirira mitaratara ironeka ni mitaratara itari yao kana kuria matakinyitie hinya na aroiga magoti matibati gukorwo makiingirira uteti kana ona kuingirira mibango ya githirikari ihinda-ini riu. Kwena watho mweru uroneka na itanya ria thirikari ria gukiria muingi kiavio. Watho uyu kuratuika ni wa kuromboia maundu megie mirurungano na watho uyu uraiga ati thirikari niyo irikoragwo na hinya wa kuga hindi iria mirurungano ya muingi ingikika na thirikari noyo irikoragwo na hinya wa kuga mirurungano teno ngiko ni wenda gwika mirurungano ugwikira ko ni ukuririkana kwanerwo ni kubati gukorwo kwina kundu kuria kuigitwo ati nikuo kungikirwo mirurungano nigetha mirurungano ndigacoka gutuika ni gwikirwo kuria gutarendeka kiundu giki nikio kiroka gutindikwo ni watho uyu. Biru ino yahitukio hinya wothe wigie kuhitukia mirurungano uracokerio ruhonge rwa borithi kuhitukira Ministry ya Interior na aya nio mariugaga maundu mothe megie mirurungano koguo guku ni kurithi ya kuhoya rutha nigetha utabanie mururungano thaa ici uguo kiria gikoragwo kiho no notithi ukoragwo gitwara ruhonge-ini rwa borithi no ihinda riri watho uyu ngicoka gutuika ni ukuhitukio no nginyagia ukorwo kihoya rutha na ikundi cia muingi nacio ni ciambururukite igokirira watho uyu na ikoiga uyu ni watho wa gukiria muingi na gutunya muingi mugambo. Oho ikundi cia muingi ni iroiga ati ni kiha watho uyu uroka o hindi ria kwina ikundi cia borithi itavanetio ni undu wa maundu ma njuragano ikundi thondeketwo gutiri undu ireka no kunyita andu migwate na maundu ma njuragano na ikoiga ni muingi uratunywo migambo nigetha maundu maya mothe na ngero ici ciothe irathie na mbere matavanio gutari na mundu ungihota kwaria na maita maingi andu moimagirira mirurungano hindi ria migambo yao yacoka gutuika ndiraiguika. Waitho ni uyu kuratuika urabatara kuhoya rutha rwa gutavania mururungano na rutha ru no ruheanwo kana rucoke rutuike rutuinaheanwo. Richard Onyonka ni seneta wa Kisii nake ni aroiga katika udoro uguo ati uyu ni watho uroka o hindi ria ndeto ciumirite cia uria honge cia githirikari ivangite gukorwo ikendio na imwe ni ikwendio na njira irikiriga. Koguo uyu ni watho wa kugiria maundu ma mururungano na mwambiroko wa muingi maundu ta macio mekika nigetha mururungano ndigacoke gutuika ni gwitikirio. Na Onyonka aroiga maya mothe ni maundu ma kurikiria kiria gitagwo state capture aroiga ni hindi maundu maya megukinyanira wega ica ikuhi
mumoni urendaga kurorogana ni undu wa gukirira mubango wa wendia wa kiharo kia ndege kia JKIA giki ni kiharo kibangirwo uria gikuneo uhindi wa kambuni witagwo Adani. Haho na watho kuratuika ni gucenjio nigetha Adani makamate kiharo giki wega biu, ni kuratuika watho gucenjio nginya nigetha gutaririo hathara iria mangirihwo kungicoka gutuika ati maundu mao ma kwigwatira kiharo giki ni maingirirwo either ni ruhonge rwa githirikari ona kana bunge. Watho-ini uyu ndagwetwo wa mirurungano wina mikana miritu kuria rurungani haha rurungani no mekore makiurwo faini nene cia mbeca nyingi muno wahota gwikora wina kiho kiraihu kia njera kuratuika kana gathiti roiga ginya maundu ma kunyongwo wahota gwikora ati ugitwirwo itwiro rene igoti karuru igiti ati ni mugaru wa watho itwiro ria kinyonga. Watho ukoiga ati ni gukwamurwo mundu uretwo regulating officer uyu ni uritikagiria kana kurega maundu megi mirurungano koguo rithia kwi regulating officer ukoiga ni urenda kuga gutabania mururungano agetikira akoiga kana no tabania mururungano kana ndungitabania na biru ino ne biru ithiete muno ithomaini ria keri kuria bunge no haha andu mageciria no mirurungano biru ino ni roiga ati borithi kana thirikari no ikaje kiundu giothe no ikaje mucemanio o wothe uria ungioneka kari mucemanio utagiriire koguo haha to maundu magi mirurungano he maundu magi ona mucemanio no mukomo gicemania mwege kundi na thirikari icoke huthira watho uyu kuga mucemanio ucio wanyu ndwagiriire nikio andu aingi marona haha ni ihoto ciao iranangiririo thi na maundu maya ni marataririo ni ngathiti ino ya The Standard. Igeranio cia KCSE riu igeranio ciambiriirie no ni gukoretwo na icanjama haha no ti icanjama nene murutwo mwe ngathiti ino riga ni arakuire kuria mwena wa Meru hindi areka kigeranio no uyu ni undu wekiriga tondu maundu maingi matitariirio megie gikuo giki kungi kihiri kia airitu arutwo nao ni mahetwo ciana o riri marambagiriria igeranio kuruta kuria mwena wa Meru Narok na kundu kuingi. Ngathiti ino riga airitu ni marekaga igeranio me thibitari thutha wa kuheo ciana amwe maraheagwo ciana o hindi no marorete kwambiriria igeranio Nyamira ni kundu kungi airitu eri kuratuika maraheirwo ciana o riri manabitie gwika kigeranio mwiritu uyu wa Narok nake kuratuika araheirwo mahata o hindi no araka kwambiriria kigerio. Naikuru murutwo ungi nake kuratuika arambiriirie ruo rwa uciari o riri maratathi maraheana gogwicira ronire maratathi arambiriria kumakara akinyitwo ni ruo rwa kurumwo. Mwiritu ungi nake kuria mwena wa Transmara arekira kigeranio thibitari kuria nake araheirwo mahatha no ndangiuma thibitari tondu ciana itirakinyitie uritu uguo ni ciana cikiritwo natharĩ ĩrĩa ĩtagwo incubator koguo arekira kigeranio thibitari akirugamirirwo. Gutiri undu munene wiritwo wigie igeranio otiga maundu maria ma kawaida mathina ma gutwara igeranio ni undu wa barabara guthuka kundu kumwe ni gukoretwo na maundu ma gukua ugitiri no gwacoka gutuika igeranio no irekwo ona gugu gukoretwo na maundu maya ma gukua ugitiri maundu macio no ma kawaida maya ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya The Standard na ngarikia na ngathiti ino. Riu thirikari ni itikirite na koiga ati kambuni imwe iria itongoretie ya utungata wa thimu ni njui ni we kambuni iria itongoretie ya utungata wa thimu ni iriku ati kambuni ino imwe itongoretie maundu megie utungata wa thimu ati riu ni yambiriirie kuneana ndari ciaku ciothe ciegie mbeca iria wamukagira utungata-ini wa gimbeca wa thimu. Ici ni ndari iraneanwo kuri KRA ni undu wa magoti. Ndumiriri ino ya thirikari ona nengeranitwo kuri ruhonge rwa kimabũrũri rwa ũkombithania wa mbeca ruhonge rwa IMF. Haha thirikari iroiga ati nere koragwo na umenyo wothe wa ciringi yaku yothe iraingira we mundu kiumbe kana muhuri wa biashara ni uwi biashara ni ikoragwo ikihuthira utungata wa kimbeca wa thimu koguo ciringi ikiingira kuri we wi mundu kiumbe kana we muhuri wa biashara KRA ni marikoragwo makimenya he ciringi yaku yaingira nigetha maundu megie magoti macoke gutuika ni mekurumirirwo. Andu ni maroiga giki ni kiundu gia kuingirira ihoto cia muingi no thirikari ndirenda kumenya. Thirikari ni iroiga ati haha kiria giothe kiramurikwo ni uhoro wigi wa mukiri wa mbeca na maundu megie urihi wa magoti ati nigetha thirikari ihote gukinyira ciringi yothe iria ibati gukurekenea no ta igoti. No haha andu aingi ni maroiga kiria gigukua ni utungata wa thimu wa kimbeca tondu andu aingi ni mekwambiriria kwaga kurihwo no utungata hi muhiano to utungata wa M-Pesa. Andu angi ni mekwambiriria kwaga gutwara mbeca bengi mambie kuiga mbeca kuria gutagirire ta rungu rwa matirithi no mane ati kambuni iria itongoretie ya utungata wa thimu ni yambiriirie kuneana ndari ciaku kuri KRA ciringi ikiingira thimu-ini yaku. KRA ni marekoragwo moi he ciringi yaku yaingira ni marekoragwo makirumira maundu maya megie magoti. Maundu macio mothe ni maundu matario ni ngathiti rucini ruru no ririkane vengi ya NCBA ni vengi ya guku bururi-ini wathie guku ni ugutaririo uria maraguteithiriria mutaratara-ini wigie asset finance kuringana na gatiba na watho wa kamiti ya migunda niyo NLC. Thirikari ya Kiambu itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia andu aria ng'undu ciao cioirwo ni